Thank you muno makiria ngakihoka no urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ni tariki 6 ni Januari mwaka wa 2019 ugutuona tuli haha tugikinyite niguo tuko tugikurehera mohoro ni amu ithaa naryo ndarora thaa yakwa rihandite oro wega na tuge gucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gucagura ceceni ya Gikuyu TV na muno makiria mohoro ma Gikuyu hwaini no mbere ndaya mamwe maria tuguthagathagiire ni ati me aciari kuria minister wa githomo Amina Mohamed kurugamia mitambo ya kuingiria arutwo a form 1 uria wikane ta NEMIS mwaki kuhofaniria thukuru wa airetu wa Ngara guku Nairobi aciari agicagi kia Nkururu thiini wa county ya Tharaka Nithi kuria thirikari gukorwo ikimarigita murimu uria umagumeire murimu wa muriru na acigi mathako Ken Maina ni tugukorwo tukinyitanira nake atumenyithie ni marikwa tuthagathageire macio no matamono tugicokereria tugukorwo tugikumenyithia maya na mangi maingi tukaiguthie haraya. Orege gakunyita ugeni gikunjini gitu kia mohoro gikunyita ugeni njitagwo Wahu wa Kamau nake mutori na njira ya ciiko etagwo Simon Karutha nani ritwa riakwa ni Mwiri John Munariri ni ikereka ria mbere ni gutukoto ikumenyithia mohoro maria tukuhariririe tukiambiriria ati aikari a wodi ya Mitheru thiini wa gicigo kia ubunge kia Mara kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni makaire thirikari kuoya ikinya ria na ihenya niguo kuhitana na murimu uria umagumeire murimu wa muriru. Mwandiki wa mohoro wa Njiro wa Ngata no ratwanjiriria mutamburuko witu na riboti iyo. Ni kigiriko kinene kigomeire aikari a itura ria Nkururu wadi ya Mitheru gicigo kia ubunge kia Mara kaunti-ini ya Tharaka Nithi thutha wao kugomerwo ni murimu wa kuria nyama ina murimu wa muriru. Aikari aya ni moritie thirikari kumateithiriria hari kurigita mahiu mao na oho makoria onao marigitwo hatari marihi kuona ni murimu wena ugwati makiria kurio. Tunataka serikali tusaidie alafu ikuje kwa hii yetu ya Nkururu atupatie dawa fili kwa sababu hiyo kuna kasusu kana kula kakiwa hivi na kaana hata 50 shillings katasajwa na nini. Oho no mathiete na mbere na kuga hari aikari 800 thiini wa itura riri aikari aingi makiria ni marekinya thibitari-ini niguo kwamukira uritani wa murimu uria ucungireirio ni kuria nyama ina murimu uyu. Wahu wa Kamau iyo ni riboti yake hamwe na makiria no wega thirikari ikorwo igikinya mwena uyu wa Tharaka Nithi niguo ukorwo ikihonokia aikari aya niamu murimu uyu wa muriru ni murimu muru muno makiria. Tugithie na mbere ni ati aciari kuma mwena wa Edebes thiini wa county ya Trans Nzoia ni morite minister wa githomo Amina Mohamed kurugamia uhuthiri wa mutambo wa NEMIS hari gwita arutwo a form 1 thiini wa mathukuru makiuga mutambo uyu ni ukoretwo ukimarehera kigiriko kinene. Irogwa Mwangi ni mwandiki witu wa mohoro na ni aratumenyithia ici makiria. Orere aciari a arutwo aria meregerirwo kuingira form 1 marigitwo no wa gwika na gutururirwo andu matiganite ni mathiete na mbere na kumenereria mutaratara uria urahuthirwo gwita ciana mathukuru-ini maya. Ningeomba wewe mama watoto wetu hawa walipata calling letter. Mama wewe ni mama ya kuzaa watoto. Mtoto akitoka hapa Endebess upeleke Mombasa Voi ama Makueni, mama kweli mtoto anaumia. Ukiangalia ni kama hii wizara ya education imemshinda. Kwa sababu kila akiamuka ile pronouncement ambayo anafanya haiko in reality with the ground and the people of the Republic of Kenya. Huwezi lazimisha watoto kwenda mahali hawawezi ama wazazi hawawezi kumudu. Amwe yao maritio makiruta mukana wa kururugana makienda mutaratara uyu urugamio amu arutwo metitwo mathukuru mari kuraya na micie yao na mamwe matari makurarwo. Hao watoto wetu ambao wamepata max hapa kama national school iko St Joseph's iko St Bridget's, ningeomba tu mama tafadhali, ningeomba mama sikia hii maneno and we only one signal from you mama, because we know that wewe utasikia mali yetu na hii watoto ambao wameitwa shule ya mbali mama sikia, sababu saa hii tunaambiwa barua lazima uende kwa mtandao ndio utoe. Sasa mama tunaomba wazazi hao wengine hata wajue mambo ya mtandao ni nini. Hoge nakuo kiama kia aciari bururi-ini hamwe na anyitite mirohogeni rwa mathomo ni mendekithietie thirikari kwanirira tariki 14 mweri uyu ari muthe wa arutwo a form 1 kuingira mathukuru-ini iria metitwo. Muikariri gitwa kiama kiu Nicholas Mayo augete aciari aingi hamwe na arutwo matireketie kwihariria na njira igwete kumana na thigithigi iria ikoretwo ho na iria irambite kugumira mutaratara wa woyani wa arutwo kugerera mutambo wa NEMI. Andu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi.
Ngatho cia mwanya Irungu wa Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku. Na tukirora riboti ingi ni ati kihana kimako ni igumiire aciari a arutwo a thukuru wa Iretu wa Ngara guku Nairobi na no thutha wa mwaki kuhofaniria imwe ya nyumba cia toro muthenya wa ira hwaini. Mwandiki witu wa mohoro wa Njiro wa Ngata ni gwikinyitie thiini wa cukuru na gitureha riboti o makiria. Thutha wa arutwo gucokereria mathukuru tamu yao ya mbere mwaka-ini uyu wa 2019, aciari hamwe na arutwo a thukuru wa Airetu wa Ngara Secondary ni magomeirwo ni kieha thutha wa nyumba imwe ya toro kumunda mwaki. Uyu ni undu ukoretwo ugithi na mbere thiini wa mathukuru gwa kahinda karaya, undu uria maketie aciari makiria kuona giki tikionereria kia mwambiririo mwega hari mathomo, undu uria ucungagiriria hathara nene makiria. Mwaki uyu uramundire hwai wa ira riria arutwo marari irathi magithie na mbere na mathomo mao ma hwaini nimo preps, na uria utaramenyeka kihumo kiaguo no uthuthuria no uratwarithio na mbere. Ona gukiri uguo gutire murutwo uragurarire. Ngiribotera Gikuyu TV riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Thengio muno makiria mwandiki witu wa mohoro wa Njiro wa Ngata ni undu wa riboti yo muthenya wa muthe wa huwa kama uthini wa gicunji gitu kia reke ngogegie twacemania na muthuri ti Mark Metros hamwe na kagui gake karia kaoikaine ta Wendy, kuria Wendy akoretwo gika maundu ma magegania ni amu onaririo ni mundu gwetwo Mark ni akoretwo gakiigua ona ringi gakorwo agithungutha na riboti yo muthe nima ni riboti jaga muno makiria thiini wa gicunji gitu kia reke ngogegie na ni wena wa Miss Wendy, come on. Say something. No. What? Why not? It's fantastic. Come on. Sprechen Sie Deutsch? Yes. Oh my God. No, listen. English? Si. Spanish? Oui. Français? Okay. You think I am stupid? Yes. You don't want to speak anymore? No. Okay. And now? Oh yes, I want. You know how to sing? No. What? Yes. Good. All together. Feelings. Feeling. Oh my God. Nema kiu ni gicunji githaka muno makiria kia reke ngogegie no akiona Wendy hau uguo ni arerwo auge no na akauga no. Oria kana Mark akimuria kana de wene kirimu akauga iwara. Nema ni riboti ya kugegania na tokaige tutimenyerete uguo. Nema ani meci mingi ungithie ukore ngui ikiaria ni ngui cia kwaya cia Kenya ri ndigwiciria no ikorwe ikiaria kiria giga kinene no ikurumire itakui ona ekui Murari na kumana na riboti yo ya reke ngogegie tutikire twambe twikirie oro hanini no thutha ucio ni tugukorwo tugithie na mbere na gikunjo gitu kia mohoro itikira kwaraniria na ithu kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi niyo kibugu 721 89 kibugu 311 ndumiriri yaku ni tugukorwo tukimiamukira thie na mbere na gwikara mitambo-ini.